kĩeha kĩmako nĩcio ciũrĩte aikari a itũra rĩa mũico wa Rami, kũrĩa aikari matigĩtwo magĩcaka ikuũ cia andũ atatũ, o hamwe na gwĩcũrania nĩkĩ kĩracũngĩrĩra mũthuri atabanie ngero ĩno. Wĩra nĩ tũrarutithanagia hamwe, tũraruta wĩra wa boda boda, tũrarutaga onake hau thitĩnji, no ndũngĩreciria nwĩke gĩko ta kĩu. Tũmũĩ ta mũndũ mwega, tũngĩrathire tũtukĩrĩrwo na kũu, tũramũhũragĩra thimũ, agatũgĩra na agatũinũkia. Na tũtirerĩgĩrĩire no eke kĩũndũ ta kĩu, tondũ na nĩ ũndũ mũgeni itũra rĩrĩ tũtiĩrĩgĩte kuona. Ta hakwa niĩ ndirĩ ndona haha itũra rĩrĩ. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ gĩko gĩkĩ, kuona gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũrĩ wahanĩka rĩngĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ, na makĩria kuona Kevin Walker ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ mũndũ ũrarĩ mũhoreri na araikaraga na andũ na thayũ. Mwana ũyũ witũ nĩũrĩa tũramwendete, ona ndarĩ ahĩtĩria mũndũ, ona ndarĩ arakarania na nyina, ona itũra raikarĩte wega na andũ aya maraikarĩte nao, itũra rĩrĩ tũikarĩte nao, ona andũ nĩ amaku nĩ kũrigwo nĩkĩ areciririe, kinya na ndararĩ na thĩna. Bamĩrĩ yake nĩ yaroraga ciana, ona arainũka tene the mũndũ ũngĩramuonire arugĩre ciana, arĩkia kũrugĩra ciana agacithambia. Kũringana na Margaret Wambui ũrĩa nĩ nyina wa Wokabi, augĩte mũrũwe nĩwe ũrarera ciana ici ciake igĩrĩ na aratigagĩra nĩ ahingia mabata mao ma o mũthenya, kuona nĩ matiganire na mũtumia wake mĩaka mĩhĩtũku kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. Mũtumia wake nĩ akoretwo atarĩ kuo kĩndũ ta mĩaka 4. Ciana maikaranagia wega tondũ nĩ aragĩciroragwo wega, nĩ acirerete wega, gũtirĩ handũ citecekete, cukuru nĩ irathomaga, na ona tũtiragĩtĩkia tũkamenya nĩkĩ kĩrahũthĩkire thĩinĩ wa meciria make nĩgetha eke ciana icio ũguo, tondũ kũringana na ũrĩa araikaraga nao. Nakuo kaunti-inĩ ya Bomet, mũthuri ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28, onake nĩ oragĩte ciana ciake igĩrĩ thutha wake gũkorwo na ngucanio na mũtumia wake, iria irerĩkana icũngĩrĩirwo nĩ mũtumia gũkorwo atagũrĩte mũtu wa ngima. Jamaa mwingine anaitwa Peter Langat amefanya jambo, amekatakata watoto kuhusu kukosana na bibi yake. Bibi anunui unga na anafanya kazi shule, anafanya kazi ya ICT. Peter akaamkia usiku akatoa watoto akakatakata na panga. Ciĩko ici nĩ imenereirio na njĩra nene, gũkũ aikari makĩũria mũingĩ ũtige kũruta mathirĩ mao harĩ ciana iria itarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrahanĩka, na oho andũ makorio makorwo makĩyaria rĩrĩa maragerera mathĩna handũ ha gwĩkirĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.